Are you serious? You are the one who is driving this car? You drive? Do you drive? Say, tell me I drive. Ayub Muigai akinyirio igoti-inĩ rĩa Kandara ũmũthĩ thutha wa mũrũwe wa mĩaka 7 gũkorwo akĩnyaga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria agĩtwarithia ngari mũthemba wa Prado atarĩ na marũa ma gũtwarithia ngari. Muigai agĩtetera oigire we atwarĩte ngari yake ĩgathambio na thutha wake gũcendũka hanini na gũtiga mũrũwe ngari-inĩ, agĩcoka akorire amĩoete na kũmĩegutia harĩa yathambagĩrio na hau nĩho ahũrĩirwo mbica. Thutha wa gwĩtĩkĩra thitango, Muigai ahũrirwo faini ya ciringi 20,000 kana ahorio cũrũ njera ihinda rĩa mĩeri 3. Nakuo mwena wa Kĩgumo, cira wa raiya erĩ a bũrũri wa Nigeria arĩa maikirio ngono na gũthitangĩrwo mahĩtia ma kwendia ndawa cia kũrebia mwena wa Keno nĩ ũthire na mbere kũrĩa bũndi ĩrĩa matuĩrĩirwo ya kũrekererio nayo ĩnyihanyihirio kuma ciringi mirioni 2 nginyagia 500,000 o mũndũ. This court lacks material at this stage to review the bond terms. However, I will allow an alternative cash bail of 500,000 Kenya shillings for each of the accused persons. Ona kũrĩ ũguo, mwĩkũĩrwo ũmwe nĩ ahũrirwo faini ya ciringi 100,000 kana kĩoho kĩa mĩaka 2 kumana na kwaga kwerũhia marũa ma kũmwĩtĩkĩria gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ marĩa ihinda rĩamo rĩathirire mwaka wa 2019. Has reviewed the pre-sentence report, which basically points out that the second offender did not have money to review his visa because his business was down due to lockdown. As the court noted above, the lockdowns and with regards to the pandemic happened from March 2020, much later after the visa for the second offender had expired on 6th of April 2019. Cira-inĩ o ũyũ nake abithaa mũnene wa DCI wa Murang'a South David Cheriot nĩerĩgĩrĩirwo gũgatuĩrwo nĩ igoti tarĩki 16 mweri wa 7 nĩ ũndũ wa kwagarara watho wa igoti wa gwĩkinyia gĩikaro-inĩ kĩa cira ũyũ maita merĩ kĩrũmanĩrĩrio gũtarĩ gĩtũmi gĩa kũrega gũcokeria ekũĩrwo aya erĩ thimũ ciao nĩguo mahote gwĩtia ũteithio wa bũndi kuma kũrĩ bamĩrĩ ciao. Lakini mpaka wakuja na hizo masimu kotini, warrant ya arrest bado iko kotini. Tunangoja mpaka 13th July 2021 koti itafanya vile itafanya uamuzi wake na kutuambia kwamba kweli kama huyu DCIO amefanya makosa, tumshike tumrushe ndani ama tumchape fine pia yeye. Are you serious? You are the one who is driving this car? You drive? Do you drive? Say, tell me I drive. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.